Ngatho ukanyamukira kuma guku ni Maya Ihe Kikuyu kuria ngwataniro iteithagiriria thirikari na kuramata maundu megie magoti guku bururi-ini manyitanire na arutwo a thukuru uyu makiria a airetu niguo guka kuhanda miti ya matunda na gukorwo makiramata miti ino na kuonia arutwo aya njira cia kuramata miti ino. Umuthi magikungwira muthi wa atumia na njira ya mwanya makiuga muti uyu wa itunda oguo huana noguo marenda airetu aya memenyerere nginyagia makinyirirwo hindi onao ya gukorwo mari andu agukorwo makiramata na kurugamirira bururi wao. Tanyanjia na ritwa ria kunjira atiriri umuthi ni atia mureka? Njitagwo Teresa Muthoni Gitonga, ndutaga wira na International Tree Foundation. Muthenya wa muthi turaruta tukite guku hamwe tuhande miti hamwe na ciana cia cukuru uyu hamwe na SICPA hamwe na Karai Youth Forum group ya guku nigetha tuhote kumonia atiriri ati uhandi wa miti muti umaga mbegu. Tugicerekea muthenya wa atumia ri twina ciana cia iretu cukuru ino na turenda kumonia atiriri uria mekuhanda miti muti umite mbegu tukahanda gagakorwo gega seedling na niko gaka noguo kamuti kau gegukura nginya gakagia matunda. Uyu ni muti wa muembe uria tugukorwo tukihanda na tuhande mitunda ingi mithemba mingi na uria muti ucio urakura ri tuiretu toto twagirirwo ni kumenyererwo, twagirirwo ni gutara na ni turamatara nigetha magikura uria marakura ni megukinya handu mari twika onao ni marigia ciana ciao. Riu koguo no nginya kairetu kau ri oguo tu urona kamuti gaka kaumite mbegu ri noguo nginya kairetu kau karorwo no nginya ithuĩ ta atumia tumarore. Tatwire hihi challenges kana morito maria tuiretu tukoretwo tugitungana hindi iria mari thukuru kana hindi unyinyi-ini wao. Tuiretu tuingi ni tukoragwo na mathina maingi tondu ungirora hindi ria mena ihinda riao ria mweri ri angi matiukaga cukuru na muthenya wa tuguka muthenya wa umuthi tukire nginya na part nigetha tuhote kuma support na maundu ta macio guo. Tuiretu tungi ni tugiaga nginya mahu turi tuiretu tunini tukaga guthie na mbere na githomo kiao. Riu koguo hindi ria turahanda miti ino na twana tutu ri ni turatwira atiriri ona muti ucio oguo urona ugikura ri ukure naguo nawe wimenyereire na ugerie kuhakikisha nginya ugeterera ihinda riaku rikinye muti wambagia guciara matunda wakinya muti ndwambagia guciara matunda utakinyite. Ni thank you muno. Kionereria kia muthenya wa muthi ni atumia na utongoria guku bururi-ini na hihi hau kabere ni twakaga kuona atumia marerugamia thiini wa utongoria na kuruirira ite itiganite guku bururi-ini. Tugatungana na chifu wa itura riri uria ni mutumia tatwire marito maria hihi karekirigiragia atumia gukorwo makiruirira na gukorwo wathani-ini tawe. Njitagwo Rahabu Ithira wa Kimani na ndi assistant chief wa Kabra sub location. Undu uria ngiuga urituhagira atumia ni guoya na tani no njuge ni ndoretie tondu ndandikirwo ndiri mutumia oguo na nikoretwo ngirutira andu agikambura wira na makiri itura ria Maya Ihe. Ni maundu mariku ngimomiriria namo niguo aria mangienda gukorwo magitongoria kwina airetu anini mangienda guhi mangienda gukofia ungimera atia? Nduri ngimera ni metikire gwathika na guthikiriria motari maria maratarwo tondu ta muthenya wa umuthi tukire kuhanda miti guku cukuru wa Maya Ihe na nigetha tutuike role model na to set a good example kuri tuiretu turia twi guku na makiria tuiretu twi itura riri turia tuciarirwo guku na turahope tugukurira kuo. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.